tondu wa hinya ni tondu wa kwenda gwake ni tondu wa gutuma tugie muo ni tondu wa gutuma tugie na thayu ni tondu wa gwathirio muthenya uria witagwo umuthi mundu wa ngai na ni wega kuririkana ciugo iria ciaririo ni Daudi akiuga ati kiumbegethe ki mihumu ni kigoce Jehova guku ti kungi ni Njata TV utheri wa ruriri nayo tabarira ti ingi ni kiugo kia umuthi ni ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga ati ngai witu ni akwendete na ni atwendete na nikio atukinyaniria muthenya wa umuthi nigetha tumugoce tumutie tumunenehie tumwambararie na mwire ngai witu wi mwega na ni wagiriire ririkana ngiririkanagio wega ati ngai witu obire iguru ririine ni o ngai witu akiumba thi ino nene o ngai witu akiumba maundu maria mothe tuonaga weru-ini na irima-ini na iria-ini riria inene no agigutigiria undu umwe mundu wa ngai ona akidigiria undu umwe mundu wa ngai akidigiria uhoro wa nie nawe tumugocage ritwa ria ngai rirogocwo na nikio kiumbe giothe kimihumu kirokaga kwambararia na kunenehia ngai na ni tondu wa uguo mundu wa ngai wega ni twambete thie twire mbere ya ngai twire ngai witu ni wega we tũrĩithĩtie o tũgitĩrĩte we tũgaire igai rĩa ũmũthĩ agatũtigithũkania na arĩa marĩ mbĩrĩra na agatũtigithũkania na arĩa marĩ mocarĩ we mũthenya wa ũmũthĩ agakũgaĩra rĩ kĩheo kĩa muoyo na nĩwe wathĩrĩirio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgoce na ũnenehie ngai rekei tũhoe harĩa hothe ũrerorera Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ arahũka nĩgetha twĩre ngai witũ nĩ wega Fafa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ amu nĩ mũthenya watũgaĩra o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo ti kĩrĩa tũrĩaga na ti kĩrĩa tũnyuaga na ti ũrĩa tũũragĩra mogwati nĩgetha tũkinyanĩrie mũthenya ta wa ũmũthĩ ĩndĩ Jehova Ngai witũ nĩ igai ũtũgayagĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ũgacoka ũgatwathĩrĩria ũhoro wa gũtũũra Jehova Ngai nakĩo gĩtũmi na kĩene tũtũũraga nĩgetha tũkũgoce tũgũkumie tũkwambararie na tũkũnenehie na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere meka na mahĩtia muthamaki mwega na mũiguatha nĩ tũngĩkorwo nĩ tũkũhĩtĩria na kwaria kana maũndũ marĩa mothe monekaga mangĩoneka nĩ mehia maitho-inĩ maku mwathani ona kana roho-inĩ waku Jehova Ngai mũtũũra muoyo no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaroka kũhera mbere yaku mwathani ithuĩ Jehova Ngai wa kongona tũrĩ bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya tũrĩ ndũrĩrĩ Jehova Ngai ũtũũraga tene na tene ciothe mwathani tũrĩ Ngai wa kongona mũthamaki kauntĩ ciothe 47 mwathani tũrekere meka na mahĩtia Jehova Ngai mũtũũra muoyo tũiguĩre tha Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wendete bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro na bũrũri ũyũ wathurire ũkĩamũra na ũkĩwĩta Kenya twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega mwathani ithai twamũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku ngai nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa thayũ hau tũkinyĩte mwathani no tũkuonete no tuonete guoko gwaku ngai no tũgitĩrĩte no ũtũmenyereire Jehova na nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki mwega na mũiguaga ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra Jehova ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtũgitĩra mwathani ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtũmenyerera Jehova tũhingĩre ũru wothe Jehova Ngai mũtũũra muoyo tũteithie gũkwĩhoka Jehova nginya matukũ marĩa marĩ mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi tũteithie Jehova Ngai gũkũra na mũthamaki wa thayũ na nĩ atĩ twĩna gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ tũhe thayũ gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ tũhe ũhotani gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ tũhe ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi Jehova rekereria roho waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio na mwathani na nĩgetha mwĩroneri wa Njata TV harĩa hothe ona Njata FM harĩa hothe marathikĩrĩria na marerorera reke wega waku na roho waku ũgĩe hamwe na ithuĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo kĩrĩa kĩngĩkĩra na hinya wĩ nakĩo kĩrĩa kĩngĩheana thayũ wĩ nakĩo kĩrĩa kĩngĩheana ũhotani na ũtoria wĩ nakĩo Jehova nĩkĩo twagũthathaiyo rĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũkinyĩrĩria Jehova Ngai mũtũũra muoyo naguo ũru wothe ũroke gũthiĩ na mbere gwĩtũhingĩra na gũtũrũgamĩria nawe koguo ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo na nĩ ndĩretĩkia nĩ tweneana mbere ya ngai na ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũhe ũhotani ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũhe ũtoria na nĩ ndĩretĩkia ũrĩa wothe twĩraga ngai witũ nĩ aiguaga na ngai witũ nĩ ekaga rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo na nĩ ngũcokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno hamwe na Njata TV nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mahonokete thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ andũ arĩa othe macokererie ngai na makagĩa na hinya na makagĩa na thayũ ngũmũhoya harĩa hothe muri tũũriai andũ a ngai nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩgũkinyagĩra nĩgetha gĩgũteithie kiugo gĩkĩ gĩgũkinyagĩra nĩgetha gĩkũcokie kwa ngai na gĩgwĩkĩre hinya na gĩkũhe muoyo na gĩkũhe kĩrĩgĩrĩro ũguo inyuothe mũthiĩte mwĩtĩkĩrĩte mwathani ndamũthaitha harĩa hothe mũndũ arĩa nĩ athiĩ kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ atungatĩre ngai atarĩ na itherũ mau nĩmo maciaro marĩa mangĩkenia ngai tondũ nĩ wega gũciaraga maciaro maringanĩte na kwĩrira tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa
maudu mamatuko matene wakeri maudu mamatuko matene wakeri dhini wa chapter ya mirogo iri na gaito aturathime nitondo wawe urahuburia biblia yaku nitondo wawe wadekaga maudu mamatuko matene wakeri mirogo iri na demulirikani namba yako ya message ni 0701 17 17 17 twandikire message uratu thikiriria wiku mundu wa ngai kigoge kigutwarite ati aritwa ria ngai rirogocwo na wega wa ngai urogia hamwe na ithwi na atiri ngaja no gutonya tugutonya thini wa kigo kia ngai nigetha wega wa ngai utwarane hamwe na ithwi rushini rwa umuthi tukurutia omraini wa mbere na kigo kia ngai kiroiga atiriri na gwikinya atiriri ati thutha maundu macio ri ciana cia Moabi ishana shana si Moabi ona siana si Amoni ire hamwe na na Amoni amweli age igethie gukirira Joshofatu ihurane bara nake ritwa rya ngai rirogocwo ciana ici ciothe na ndwaya othe ni kwarahuka marahuka na marikanira kiriko na hindi ya marikanira kirikanirwo kiriko kiria marikanire ri magithie gukirira muthamaki wetagwo Joshofatu nigetha mahurane nake bara ritwa rya ngai rirogocwo Joshofatu ari muthamaki wa Juda to ni ndakuririkanagia kwenda Isiraeli makinyire makigia muthamaki kimeri noni atiriri mahinda maya ciana ciothe ciarahukagari na andu othe marahukagari na niturathira turona ria ngai okiria gicokaniria Juda na gicokaniria Isiraeli othe na magituika kindu kimwe otoria mari umuthi maithoini ma ngai no riu hau tiho turi ni ati thini wa ibuku ria maundu ma matuku ma tene wa keri mirongo iri iroiga atiriri gukigia na andu makiarahuka na Amoabi na agimetagwo Amoni na hindi ya marahuka kire makirikana odomwe mokirire muthamaki wa Juda tondu Joshafatu uririkana wega ari muthamaki wa Juda letwa rya ngai rirogocwo ugo ni kuri maundu mokaga we uri o mifango ine yaku na ngai we uri o muturire ine waku no kiundu gikoimwa na kuria gikuma nigetha giuke guthukie ngoro kiundu gikoimwa na kuria na gikuma nigetha giuke gikunine kiundu gikoimwa na kuria gikuma nigetha giuke gikuharaganie no ni atiriri rucini rwa umuthi akoro ni wihokete ngai maudu maria mokaga matiukana nigetha makonine magimokaga nigetha okuhereria Jehova Ngai magimokaga nigetha magwikire hinya magimokaga nigetha Ngai waku agocwo ritwa ria Ngai rirogocwo tondu atiriri otoria homa yukaga negathumbura kana wi muhonoki kana nduri muhonoki ugikora ati wina kihoma nukaigua kira gutwara pio na gikurituheire pio na tikwihio ningingiona nginya ukoragwo wihitie ni kuri maundu mokaga tondu thuitu mucukani ndakomaga araraga gicangacanga ta muruthi gucaria kindu gia kuria no ririkana ti gia kuria kiu ethaga ni wethaga na ni moyo waku ethaga na ni ngoro yaku ethaga no ni atiriri andu aria mehokaga Ngai andu aria maturite hari Ngai andu aria matuite Ngai hinya wao andu aria matuite Ngai mwihoko wao ona maundu mothe maria marahuragwo ni mucukani mangiuka ona thu cingirikanira iguukirire ona mauru mangiarahuka kuria marahuka nigetha moke makunine wewe wa gutura wewe wa gwikira na hinya wewe nduri wa kuninwo ni maundu ta macio ritwa ria Ngai rirogocwo uguo niguo gwathire thiini wa andu aya makirikanirwo megukora Joshofatu ritwa ria Ngai rirogocwo ni wega twethe uteithio na ni wega twethe kirira na ni wega twethe hinya witu toria Joshofatu tukuona athiria gethaga uteithio athiria gethaga hinya tondu bara ni hinya na uteithio uria mundu ethaga nigetha atuike muhotani twi hamwe ritwa ria Ngai rirogocwo kio kekere murainyu akere ukaiga atiriri agigethie andu amwe makimwira atiriri ni haroka kirinde kiingi muno kiumite murimo uria ungi wa iria okusuriata gigukirire na atiriri riu kiri Hazazoni Tamaru na nokue eni gedi ritwa ria Ngai rirogocwo murainyu ucio wake rirona ni atiriri thengiu ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni wega tuthiage o kiugo kiugo murainyu wake riramwira nduratoni atiriri ndumiriri ni yakinya kwina andu mokite na tikirinde kinini
Nikere de keige. Na kiwoke kekeri atiriri. Meginya enige di. Nekuwa mari. No the mokete. Nigeza makunine. Nigeza makuhure. Nigeza makuheri hale hayaku. Nigeza magutahe. Nigeza magutu ye gobo. Kwe domeriri shiokaga. No ne kuri na odumwa modu wagai. Hede waigwa maodo makuhofaniria. Hallelujah. Thank you little doa wega wagai. Thank you little doa roho wagai. Hede waigwa unyi umanyita gatea. Mwihoko waku kora guoha. Hinya waku kora guoha. Kirigiroge ya kuge kora guoha. Leto wale ya gairi rogo osho. Gai tuwa roturadhima na notu ikawega. Todo wakono mwihoko waku kora guoha re gai. Okuro kirigiroge ya kuge kora guoha re gai. Lirikana mwitha maki uti Josafatu dare na mudogi wale iguru liyake. Agiadhile kuhoe oteithio. Agiadhile kuhoe ya kirira. Agiadhile kuhira menyole ya tuku hotana. Ere mudha makiwe newe wa shodere ilio. Tulewe okora wane maodo shodere ilio. Newe shodere ilio dhini wangu wakumoshi. Na duwari neyo imena. Nuhi hoketu wane shia naishio. Nuhi hoketu wane famireyo. Rudole mudu ugeoge shodere ilia. None atirele. Ukena newele ya mehokaga Jehovah gai. Todo narele uru woka narele uru wa mangadhera. Netukora wana muihokoge. Na nikore na udumu adu wagai. Utili kidukie gade no takogia na kiregiriro. Todo hedia wagia na kiregiriro ati niwiregiri ile gai. Ona uru ugeoka. Nukora wana muihokoge. Neo neo gura ni ya mudu ihokete gai na mudu te hokete gai. Mudu te hokete gai no anyito ne no iwe gumo ya maudu maria mara mukora. Kana iwe maudu maria mari bere ya kiorone hinya. No adore mehokete gai ona kukikurone kika na ke. Ne hakora wana muihoko oge. Ah, leto rea gai rirogo shu. Thank you nito duwa kiwokea gai. Ne hakora wana muihoko oge. Ni hakora wana litarekiri ya wetele rohotani. Ni wakora wana idari ya kuyatele. Ona kuhana roo kwe Jehovah gai matuini. Ona kuhana roo uo. Mwihoko wako wane hali hali okora uo. Uhithetie mwihoko wako harushini wa umudhi. Uhithetie kirigiri wagi ya kuharushini wa umudhi. Wakena ne kuhoka gai. Oshia numara inyo akere tonate domereri nioka. Na maudumodha rene mafage. Na dhoshie eni yedi. Na ne waka shiokete. Mura inyo agatatu. Nake Josafatu agegetigera agegitika kurongoria Jehova niguo aheokirira niwe. Amen. Hallelujah. Leto raga irogocho hidira Josafatu aiguiri oguo akihana ta mudu worwo ni hinya akihana ta mudu worwo ni thayo. No arikiriri kanodumwe megwataniro na gai. Ah, wegwataniro na gai. Thank you little doa wega wa gai. Fatani okoro ugwataniro na gai. Ona kana maudu ni maroka magu gutuada. Ona kana maudu ni moka magu kuonia uti na kiri giro kigi. Hili kanodo mwe. Mwe gwataniro na gai. No regia na hinyari tarigi. Amen. Ugo hili ya Josafa tu aigwira maudu mashio. Aki hana tamudu waro ni hinya. No madiko maraiga atiriri murainu waga tatu. Akirogori ya Jehova neguo aheo kirira niwe. Aki hujaneria uhoro kuhu Juda wothe wa mehige korea irio leto aria gairi rogocho hati hinya daneta mune na security nigetha menyore mekuhotana no ni atiriri akirongoria Jehova nigetha heo kirira ni agicoka gitandu othe ya Juda akimera riure kei twihige korea na kunywa nigetha Jehova gai witu atuhekirira na to ni atukuhotana. Amen. Gai twaro turathima na ro twika wega. Thina wakure, duete kagira kuhiga kuri ya nakonywa. Nikuni maudo mokaga, makafatara we higa kuri ya nakonywa. Tareke tuwa betuthie bure kie, nigeza toge shokereri ya mudo waga ino doga asajie mutabori. Tuigwege tomina kene, kia mudo odo are arogori ya Jehova na higa kuri ya nakonywa li. Wazi ya gatea, karibu.